ngatho cia mwanya muno kuri we mwiroreri witu ni undu uria ukoretwo wikaranĩtie na ithuĩ na nĩtũrona ona uria murakorwo mugitwarĩria thĩinĩ wa SMS nĩyo 22488 kana 2288 no na Twitter nĩndĩrona nayo gwakanĩte mwaki muno gũkũ horo nĩ mũingĩ harĩ mũndũ retwo Dare to Dream kana nĩ Dare to Dream ati Dare to Dream ati ura expect andũ methaga ũgima wa mwĩrĩ nja wa bũrũri mamenye ũhoro ũrĩa gũkũgĩa na kĩhonia kia ũgima wa mwĩrĩ. Shirwa Mam akauga the governors conference deemed nahutia maũndũ marĩa megabaine na mũingĩ harĩ Crown Mulig kuma kũrĩa Thika akauga muoroto wa devolution warĩ mbeca ikinye na mwana ici no cithire mĩhuko-inĩ ya magavana ikinyire mwananchi kiari ikinyire mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa mũingĩ no akauga ciothe ciathire mũhuko-inĩ ya magavana magavana Mario Nĩwanjũra oiga atĩa Njenga? Mario Nĩwanjũra oiga atĩ itũra rĩake village yake in Nakuru County o marenda mabarabara na thitima no Kajiado County rĩ kũrĩa arutaga wĩra rĩ o marenda maĩ nake Stephen Murigi akauga atĩ devolution yokire gwethera andũ mawĩra no tigwĩka atĩ tigũteithia Wanjikũ no gwethera andũ mawĩra o ta ũrĩa Wanjirũ ekuga atĩ andũ mokire gwetherwo mawĩra mũkaeheria andũ arĩa mena maratathi mũkarehe andũ anyu twĩna Martin Duati ũrĩa ũrerorera mũthenya ũmũthĩ akauga atĩ Martin Duati ni sokuna thengio muno nake sa Martin akauga ati matinge blame county government ni undu wa kugea na kindu gititwo dormant leadership he mundu wetwo MCA Joe Modia nake akauga ati nderethi yanyu ni njega muno no Madam Wanjirũ ni aratucanganya marauga ati umere ufafanue kana we mwena wa thirikari kana we mwena wa county na uria county ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo cikinye harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ twacoka twakorwo twĩna andũ angĩ aigana ona tũkorwo tũkĩmagweta marĩtwa mao kahinda gatarĩ kũnene tũkĩroraga tweets yanyu no tũtanakinya hau twambe twĩrorere ũrĩa mũnene wa bũrũri Mugathe president uria akoretwo akiuga nĩ ũndũ wa maũndũ especially maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ma ũgima wa mwĩrĩ. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital. Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? We have said there is no recognition agreement to be signed with a union that is completely sabotaging our health and making our country not move forward. Macio nĩmo maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ no nao mũng'ethanĩro nao makauga atĩrĩrĩ atĩ onao makirora devolution ino ina maundu maingi muno itaratwara uria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka reke tũigue kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na mũndũ gwĩtwo Anyang' Nyong'o Professor Anyang' Nyong'o. There is also the problem of unnecessary delays by the Treasury in releasing funds meant for county governments, causing serious disruptions to service delivery. Failure to remit the monies on time not only delays service delivery and inconveniences suppliers and contractors, it also creates avenues for corruption. We spent the first term wasting time, energy and resources on unnecessary wars between the county executives and the members of the county assemblies. Indeed, some of the wars that crippled counties were sponsored by external forces operating from Nairobi. Many were fueled by personal greed. We have spent the first term on supremacy wars between the national government and the county governments. The national government has spent these first 5 years sitting on resources and functions meant for counties. The pain of these fights has been borne by wananchi who cared the least. Na maundu macio magwetwo hau muno ni maria kwaragia uhoro wa Wanjirũ riria ukugaga ati thirikari nene na thirikari cia county kana thirikari cia matura no nginyanagia citwarane hamwe niguo ko kuorio na guoko kuo motho mwiri ugithie no nginyanagia tuone
magitwarana hamwe na ni kwagwetwo ati mbeca ni ciarithagirio ni kwagwetwo ati ni gukoretwo kwina haro nyingi muno ihuhokanio taruire rirware thĩinĩ wa kaunti ici na nĩho ndenda gũka ngũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgwetire ũhoro wa atĩ he maũndũ thirikari nene ĩtareka na ndagũthikĩrĩria mũno ngona atĩrĩrĩ hena mũcũthanĩrĩrio na kuorotana atĩ arĩa nĩo matareka na arĩa nĩo matareka nĩ gũkiuga hihi tũgĩcokie maũndũ mamwe thĩinĩ wa thirikari nene ta ũndũ wĩtĩtwo ũgima wa mwĩrĩ ũndũ wĩtĩtwo ngirigaca ũndũ wĩtĩtwo maĩ maũndũ maya mũkĩrora rĩ maũndũ maya magĩrĩirwo nĩ gũcokio thirikari nene kana gũgũthiĩ atĩa Igiuga rĩrĩ ngerie tondũ nderwo ndirĩ ndĩroiga wega ndĩ mwena ũrĩkũ marauga ndũrĩ nyama-inĩ na ndũrĩ rũai ke njuge rĩrĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ na ingĩrora ndĩ Wanjikũ no njuge atĩrĩrĩ national government na county government matirarora mabatara makwa national government nĩ ũndũ wa rĩrĩ harĩ wĩra ũrĩa mabataire kũruta matekire na senate ĩrĩho as a national institution nĩ mageretie no matikinyĩtie kĩwango kĩrĩa mabataire gũkorwo makinyĩtie tondũ national government mwena-inĩ wa kũheana mbeca getha hote gũkinyĩrwo nĩ agĩkorwo nĩ dawa agĩkorwo nĩ maĩ agĩkorwo nĩ mbegũ cia kũhanda hau national government mbeca iria marahũthĩra nĩ nyingĩ ona ũngĩrora budget ya national government ĩkoretwo ĩkĩingĩha makĩandĩka andũ aingĩ makĩria mandĩkĩte andũ almost 40% gũkĩra ũrĩa marĩ na andũ in 2013 ũkeyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mawĩra marĩa maingĩ mathire kũrĩ county national government ĩrandĩkana nĩkĩ koguo no nyende kuga national government harĩ ũrĩa mekĩte wega no nĩ mahĩtĩirie devolution na maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũiga nĩ maingĩ tũtikũingĩra tũrore one by one county government nao mahĩtĩirie Wanjikũ mahĩtĩirie Wanjikũ rĩrĩ mokire counties mena mentality ya national government tondũ national government ĩmenyerete ũndũ ũmwe matiũragio ciũria tondũ marĩ hanene mũno na Wanjikũ na mona mbeca magayaga kũringana ũrĩa marenda mangĩtua rĩrĩ twakabara na twamĩaka na mbeca cigana ũna na tuongerere kĩwango kĩhoe tondũ harĩ elections iroka no nginya twĩcarĩrie kĩndũ corruption yanjia na national government rĩu governors maingĩra county nayo moire o meciria macio ma national government hau niho Wanjirũ ngiuga rĩrĩ ndararorwo nĩ national na ndararorwo nĩ county koguo thĩna ũrĩa tũtũraga twĩ naguo thĩna ũrĩa twoigire reke tũhĩtũkie katiba na tũgarũrĩre ũrĩa wathani witũ ũhana thĩna ũcio ũrĩ ona ithuĩ thima rĩrĩ tũrĩ no tuge nĩ tũkinyũkĩtie at least hena makinya tũkinyũkĩtie tondũ rĩrĩ katiba nĩ ĩratũ defend katiba ĩhete Wanjikũ hinya wa gwĩka priorities ũrĩa tũkiuragwo haha nĩ ndagĩtarĩ priorities icio iroragwo thĩinĩ wa budget counties ciĩna budget na counties nĩ ireta Wanjikũ akeyumithia kana akarega kwĩyumithia angĩkĩrega kwĩyumithia ndeteithio no arĩa mareyumithia magathiĩ assembly cia budget makoiga tũrenda maĩ tũrenda kĩna na kĩna governor abataire gũthikĩrĩria icio ikorwo nĩcio priorities cia county no rĩu governor nao moire attitude ya national government nĩ kuga rĩrĩ tũtirĩ twacenjia political culture hau niho twĩna thĩna devolution ĩna thĩna nĩ political culture gũcoke Wanjikũ nake reke ona ithuĩ tũhe ona ndagĩtarĩ mweke tondũ ona andũ nĩ marakiuga atĩ nĩ tũrahe Wanjirũ mweke mũno arie ndagĩtarĩ Gaciĩ ũngĩrora ta mbara iria ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ ndona ũndũ ũmwe watarĩrio haha nĩ mbara iria ikoretwo kuo ũgakora atĩ kwĩna ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka governor na MCA na andũ aya othe maita maingĩ mathurirwo na kĩama kĩmwe kana nĩ Embu atĩ hihi nĩ ũndũ wa kũrĩa rĩu rĩ andũ aya nĩ kũrĩ andũ arĩa athomu na ataramu mainĩte wako ta Mũrang'a kana kũrĩa Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere harĩ ũhoro wa andũ a kũrutithania wĩra tondũ rĩu Nyĩrĩ yerekeire gũcokia mbeca ciothe rĩu assembly nĩ ĩregete kũhĩtũkia mbeca ndagĩtarĩ Gaciĩ wega ũri ũguo na nĩ ngwenda nyambe ndĩkie gwete kaũndũ kanini na my sister Wanjirũ wĩcio nake tũkwa tũmũdivo thinking tondũ nĩ aragĩire national government na this na mũbũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte
in fact in the next miaka 10 twako tukiuga national government ni enabler, only the enabler ugekira infrastructure ciekuo todo development no thiwa na mbere ugathie matura-ini. Koguo no nyende kwira my sister onake devolve thinking todo national government ugirora mbeca iria maheanaga rimwe tuhitanagia tukauga twina budget ya 2 trillion, but budget ni mbeca iria tubangite kugia, no mbeca iria heagwo thirikari cia county ri ni audited accounts cia thirikari cia last year, tikaheo 30 or 45%. Koguo tikauge ni mahetu mbeca nini kanini na nijuka kaige ugera kura Kanyau kurengera igire bona njenga underfeeded or overfeeded. Koguo no mwaka tu strike na balance ari our counties tarikio twathi kundu gwitagwo Nyeri ugakora kuri thirikari cia matura-ini ihetwo bilioni 3 iremetwo ni kuhuthira mbeca igacokaga to the national treasury. Na riu ri wacokie mbeca icio ri mukigairwo ringi ri itikongererwo mukaheo o icio mwahetwo to muroni mutire kitu tutaga hari mathabu gitagwo appetite kwezia seneta na tutina appetite ya kuhuthira o threshold ya kuhuthira. Na ni nyenda go summarize devolution ni rutite wira muingi muno no grora miaka ena ri hari maundu mamwe turoraga tugurora mwaka wa mbere twa tire mahinda maingi muno tugiciri horo wa protocol no gari no ria na no ari to fast trade so short tugithie mwaka wa kere na guare wa total benchmarking adu other mare all over kinya guthi Brazil in fact don't adu maviete benchmarking Congo ati horo wa sports gari no ge manage sport gukira wa study management board kana le mana githiete Arusha just before mavi kobod MCA mavi kobod atigeti meri taratu mavi kobod mwaka wa gatatu na guare it was trading impeachment utimuta da kuigata governor na umenye mwaberia kuvuthithana ko impeach mutiko huthira mbeca na niguo thina uria wenyeri riu ngirora Nyeri ndeciragia and I was thinking thutha na ngai amuhe kiuruko gitathiraga governor the rate ndreciragia ni undu wa goodwill andu a Nyeri matikomberia kurwa tondu twina mieri 6 ya kuhuthira resources ciekuo no bara ijitima ni undu wa kindu kigi ni personal interest ti wajiko ndari handu ona haha ari ndari ni personal interest na tugiga wajiko mbere na gwisia gara turia to define wajiko tono ko wajiko no ko na twarigirwo kurigwo wajiko no tugaga wajiko I think ni tukura jega to yetu define wajiko rege todo maundu makimuvaga ako tura define wajiko wa muvire from $1 per day to $3 per day kana gicoka na thi to 0 uguo ni tugaga define wajiko tigako twagiririo wajiko nake ni twarusire tax nake geciria ugirora riu uguo kuragia wakoro wa Nyeri ni personal interest todo garigwa tiriri twina governor mweru Abanda wa Maathai the best that can happen ni MCAs mathi mamwitikirie tuhure resources icio kire kirendekana giko todo mbeca icio ciacoka tutigaciona rigi na wajiko uria tukudefine ni akoria wa Maathai mweri utaratu ri urekire atia tu ugirora our MCA twiciria na ndonire hede ya mathiko ma mutigeri governor ni magiririo kuonio wira wao ni oversight na oversight ri na gwiciria ni hao my sister kugaga atiri no mwaga turore nao kana ni tuku embed monitoring and evaluation hari aba counties kinya hari MCAs mamenye wira wao ri ni wao kinya monitoring na ku evaluate peje shikazi ya wira na kiwango kiriko no ruo meciragia wira wao ne external auditors korora kuria kwina gaps manegene gwiciria that is kogo ukimarwa ta rutanire andu aturathura MCAs ni mamenya wira wao ni uriku mena capacity ndiciragia tondu mundu wake batara oversight jenga bilioni ta 12 cia kuria Turukana ri ito nginya korwo na training kana uhoti igunya bithe ugatire ugienda kura Kanyau ri no ka overfeed na gwiciria kira twagire in devolution ri ni shock ya kuona resources nyingi muno tutare nacio umenya kajo ya tene mbeca cio iria maheagwo ona iria moyaga thoko-ini
matia manejaga mari mitaga no kwe mawira marutekaga ni kuri mawira marutekaga koguo ri even the shock no mwaga to build capacity kana ona tugithura MCAs tumenye twathie guthura mundu wathie ku manage na gushirira billion citu ithatu kana inya kana 50 turukana atiriri senator hena kiuria tukura kuria Wanjiru uruigi oversight ibatie ikoro ni maundu maingi NGO world ni teithĩtie harĩ gũtigĩrĩra devolution ĩraruta wĩra. NGOs nyingĩ iko na interest ciacio nĩ ũngĩnjũria. If you ask me, tondũ takwenda kũrora capacity building. Na nĩ ũkona NGOs kaingĩ makoragwo me critical mũno kwa maũndũ mothe. Na that way nĩ makota kwĩyonera mawĩra maingaingĩ. Ito kya kile na mekuta iroshe todo mekuheo wira wa okiuga maundu ma wiko niki todo because of the criticism makome nayo mahida magedi na matikona solution mena solution ni madra ifagana crisis no mekwari muno ria maundu matarathi wega no matina solution challenge ya mago nuko mena wira main in my view mago no guteithia Wanjiku na ndakeni muno ni ndagitari kwari ati Wanjiku ne kubatara kuri define tume kwa Wanjiku atwikire utono ukoni ya movie on tadu kwina andu na ndiona kanda gutine hena andu marathire igoti-ini magithita CC makiuga cabinet ya Nyeri ingatu ati handu-ini ha Wanjiku na iguru tinori ni horo gati ona Wanjiku taru tocio wa Nyeri kana Wanjiku ni mundu uhigite muno kana thake na Wanjiku hindingi to Wanjiku ti mukigu no Wanjiku ni chance ataheagwo tau yondere ta public participation eyo ndaigo Wanjiru akiuga ati ni kuyumiria mateu magiria ahida maingi matiko makimenya tondu governor na county yake na minister wake wa finance ne gwita andu aria marenda gwita haria mekumera kumeta nigetha mamero amekwenda kumera na utuke ati ni make public participation na mau mothe in my view ni mahitia ni ndreciria mahitia makoto me county na ngwenda gucokera handa ndira gutira ngiuga atiriri devolution ni kindu kia bata muno na ne gucenjia miturire ya andu macenjia attitudes yato ikarire ta senate twathurwo uguo 2013 ri hari watho wahitukirio thiini wa senate na andu aingi mawitaga sang bill na sang bill ni bill yathondeketwo na tukimicirira kahinda kanene muno thiini wa senate na igithii national assembly ikihitukio na president yagisaini na kindi twendaga ni atiriri niga tukota kuga the Murang'a we want ni Murang'a ri guturera tandu wa Murang'a ri ni heka uko na board retwo county development board tondu utida ukiuga ati democracy tukoiga ati guoko ukutie ati tumetaga ati separation of powers ire none gutiri kundu ona America uko na total and absolute separation of powers no ginya andu marutera me kindu kimwe na board yo twenda twathondekete na watho-ini tukoiga atiriri neke governor tuthondeke board ina governor ina senator ina andu othe mathuritwo thiini wa county na ina MC ule in charge wa finance na budget na MCs agi eri kana atatu na mundu wa civil society na andu wa national government nigetha andu othe nigetha magaikaraga thi makorania atiriri thiini wa county ya Murang'a kwa mfano ri ni maundu mari ni twareherwo bilioni 5 na milioni 700 5.7 billion na icio twina cio twacigira metha-ini na nitwongania ciringi bilioni 2 kuma biacara cikagirwo thiini wa kaunti ya Murang'a kwa twina bilioni 7 na laki 7 na milioni 700 7.7 billion icio cio beria twina cio ino ni budget yathondeketwo ni county assembly na maundu ma bata Murang'a ri ni tumoiri ni maya na maria mangi tugaikara metha iguru tugacira maundu twi hamwe ta andu aria mathuritwo na aria mari thiini wa aturi a county Kenya Wanjiku eno ni matanya mabodi yo nigetha tugitiga governor tukimutigira bia icio ri ni turamenya maundu maria twamutigira eke otoria bodi ya thukuru ithiega ikarekera principle atiriri mwarimu maundu manene maratare ku thiini wa thukuru ino ni nda waka basa ni nda wakugura bathi ni nda waka dormitory ni nda gwika maundu maya mothe no mbere iria icio ni ici ko twagutiga twakwira atiriri ukwenda ukwamba urute wira uyu noyu tuona mbeca ingi tweka maundu mau mangi ta na priorities naguo ni gutwatanyite ithue na ni ngwenda gukwira atiriri ndiritu mwena Michael temere korwo video yo ne etikirirwo ne athire thuru atwendaga ri ona gutire governor ongiratuika impeached na bali ci ciku mutigira cigwa to decisions iyo ko ithondeketwo ne andu akaunti makiuga iyo ni county ya turenda na to tukirie watho ucio ri governor magitwara watho ucio igoti-ini ugithi igoti-ini makiuga ucio ni watho muru muno na interfere na wira wao na watho ucio ndwago ni gwikwo miaka iri ni yathira
cira ucio turaga igoti-ini na igoti ritari yacira cira ucio na ritari yatua cira ucio. In the meantime ungirwa kaunti yaku na kuria kungi guothe ni ukona ati drona maundu maria marathi na mbere on the ground tondu Wanjiku ndoi na muturi wa kaunti iyo ndoi no arora billion icio ithiite kuri nduraciona on the ground no ko tuite responsibility twenda tuthuritwo ithu na uria atiri tondu kundu kuingi andu mathuritwo na kiama kimwe wathie Nyanza ukora ni andu othe ni ODM woka Murang'a othe ni aria mari TNA kana Jubilee wathie Kiambu wathie Mombasa okundu guothe andu maoikara thi niki hamwe makoragwo kirori-inĩ kĩmwe mũthenya ũmwe na makorwo magĩka campaign no nĩkĩtũmaga matigota gũikara thĩ marĩ hamwe macire no nĩ tondũ na ndakwenda example ya best gĩkũhe nĩyo ya watho ũcio twĩtaga wa Sang atĩ watho ũcio wĩho no gavana maũtwaria igoti-inĩ tomatikwenda gũikaraga na andũ tomatikwenda kũrio kĩũria na kwenda gũtuĩka kũigĩ ũterwo njoke ndĩkie njuge atĩ nĩgetha acio angĩ mwarie njuge atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa niĩ ndĩrona mena devolution mamwe manene mũno rĩ nĩ atĩ gavana na county government ciao rĩ mabangire atĩ matanogweterera mbeca ciuma gwĩ thirikari nene na iria megũcoka monganie kuma biacara macihũthĩre no aingĩ ao matiagĩire na meciria kana hihi makĩaga capacity ya gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ twaheo mbeca icio tũngĩciciarithia atĩa nĩgetha cithondeke ũtonga thĩinĩ wa bũrũri wa kaunti itũ makagwĩciria out of the box makona tũngĩhota atĩa kũruta wĩra nĩgetha kaunti itũ ĩgĩe na ũtonga makĩria ya mbeca iria tũraheo nĩ thirikari tũraheo nĩ thirikari magĩe na ũndũ ũngĩ ũramahe mbeca njigĩrwo njũria kĩũrio gĩa atĩrĩrĩ atĩ mwana rĩ aroraga ithe nĩgetha aroraga aciari ake nĩguo njiguire oiga no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mwana kũhĩga kũrĩ ithe ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mwana gũtonga kũrĩ ithe tũkũdepend ararutithia ũteithio ahetwo nĩ ithe rĩ na ciana itikĩhanaine ũteithio araheo nĩ ithe na nyina na aciari ake rĩ ararutithia wĩra na njĩra ĩrĩkũ arautina wĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩo ngĩona ũngĩthiĩ states imwe tarĩ ũngĩona ũngĩthiĩ tondũ ona devolution ona ũtuĩka America ndũĩ kĩmĩta devolution terĩa ĩgũkũ tondũ icio nĩ federal states rĩ no still ũngĩthiĩ nĩ ũkona ũthiĩ state ta California rĩ ũkona nĩ hata ũkorwo ndogo bũrũri guo mwene in terms ya per capita income California ũkona nĩ atongu kũrĩ America ĩyo ĩngĩ no me thĩinĩ wa America ukona California iratawa ati ni bũrũri wa mũtongu mũno namba 7 thĩinĩ wa thĩ America ĩrĩ namba 1 ĩgatarwo tarĩ bũrũri no nĩ state koguo ti kĩndũ kĩngĩgiria county ta Murang'a ĩkombithagia county iria ingĩ mbeca ĩngĩciria out of the box ĩthondeke ũtonga thĩinĩ wa county yo nyene na hau nĩyo yakorwo solution ya mũico ya devolution nĩgetha kwĩna na competition ukona Mandera nĩ yũkĩra turukana mena maguta nĩ ma bũrũri wothe no nĩ megũtigĩrwo nĩgetha mahũthĩre tondũ resource ĩ kwao Murang'a twĩna maĩ kwa mfano Ndaka-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũngĩgayana wega na national government no tũte gũcreate wealth thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na maũndũ mau mangĩ me mothe tũtekũhinyĩrĩria mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe kwa nĩ maũndũ mau merĩ moingĩra tũrore tũmenye atĩ watho wa Sang ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ tũgathiĩ na mbere ta bũrũri na county government nacio ibatare kuinvolve andũ othe na twĩcirie outside the box nĩgetha tũtige gwetagĩrĩra mbia magwĩ thirikari nene tũkauga atĩ ciothe irathiĩ na mĩcara kana with humility nyongerere ka point nĩgetha gatikore ũrĩa then you go to my sister nĩraiguaga kaũndũ ũhoro wa ũrĩa counties cingĩnyonete revenues ngoria atĩrĩrĩ tarĩu mũgeni angiuma Nairobi athiĩ Nyerere as a head of state abia cerere governor wa Nyerere amuheaga kita gift tono it is in protocol mone aheanaga kindu wata gukora akiheo shuka wa Maathai letiguo Nyerere what are we selling afathire go shuka wa Maathai ka tumwe kahua kana tugaga thuthi kana majani kana kahua nigetha riri acoka kwao ri ni agathia kiugaga atiriri this brand of coffee from accounting yetu athi nyada wari mugeni ri aheagwo ki to be the devolution conference Naivasha todo hari aspect economic empowerment re ya counties re ni turari hado counties maybe irasho kizaga the economic pole kremenda gia gutire ni turari na majani branded ma county ya Nyeri kirenyaga kahua thamaki ya kuma githumo ino ni twina maundu macio nigetha riri tume kuma riri kana mira ya miru ona ko ni mere kana muguka wa Embu makiuga ni turi na handu turari na nikio ndauga rimwe na senator adekere ni ndauga irari just a talk shop tondu tungiga kwembed maundu macio ati mundu arethiaga Nyeri
mugeni akaheo chuka mathai twa promote naroko todo acio ne marende twa na iyo Masai Mara na ki tubateire as a county ciothe cia Kenya tumenye what are we good at hari kidu wetagwo riri comparative advantage comparative advantage ni kuga atiriri taru wagi kuithu turi mwena wa Mount Kenya ri no tuge njiriri woda nikimekaga wega mwana nikimekaga wega nyadwa nikimekaga wega nigetha ri tutigako twari waru ekemwe na nyandaro mena ika 10 cia kurima na no tuma empower marime matwenderie ito nitukwa tume tumu kuma leu devolution kuma kuheo beja kuma kule thirikari to generating our own revenues nigetha kinya tuge na independence no twatoro guo miaka 10 tukuga serikali saidia because tutikage na resources are never enough kono etekania na gweda kugatiriri na negwetekania na senator na maundu meri uhoro wa county development boards no nego qualify haria ndetekania nawe gucokerere woigate counties no ikure gukira bururi thirikari nene yes no muthe turarora riri the past 4 years tutige expect mwana aciarwo aje gutengera mwaka wa mbere koguo tukireflect tondu guku haha ni ku reflect ona kiria Naivasha ni ku reflect mara reflectaga ni kuga makinya maria tuthiite ni mariku na hau niho ngugaga tungirora no nginya turore performance ya national senate National Assembly, Council of Governors, uria maperformete hau niho nguhutagia tikuga ati ni undu wa national government kwaga kuhingia uria mabataire gwika counties itiguthie na mbere ugo ndino igoguo no ni ku reflect ni wega kumenya riri kindu kiu kigiritie national government mahingie kiria mathitwo ni katiba niki na ingenda kuga thina ucio noguo wi gatagati ka county development boards watho ucio wendaga kuhitukio ni senate ukifigwo ni igoti na igoti ugicira ni thomete judgment juu kana senate ni macokire igoti ni no ni twathomire judgment iyo na uria igoti rio igire atiriri wa mbere kwina process ya budget thini wa county na process iyo ibataire gukorwo ike include adwothe ike include wajiko ike include ona kiria national government legislators so not to get a senator ari mwena wa parliament MP ari mwena wa parliament county assembly ward women's rep mari mwena wa parliament na assembly whether wa executive nego thondeka budget na ko implement budget hiyo approvagwo ni assembly eka oversightwo ni assembly na legislature koguo hau niho tugaga hena separation of powers no thini wa watho hari forum under County Government Act 91F governor ni abataire gukorwo ena forum ya kwaragia na senator kwaragia na MP kwaragia na women's rep kwaragia na county assembly diyo ona one county diyo ona governor me uri wa thondeka forum iyo thina wa boards iria ciendaga guhitikio ni senate ni meheaga mawira ma governor uria mandikite watho ucio mawandikite nginya riu makehe wira wa ku prioritize wa ku approve can I please finish can I please finish not ya kuhitithia andu please let me finish tondu riri ona igoti not ya kuhithithia andu ati netuheaga mawira matari maitu riu tondu riu ndihota kwaria ni ndu wa hari aria mararia ndugituhe meciria ta macio tondu tukoretwo guku na andu turi civil society uria twikaga tondu twerwo ati hatiri undu twikaga wa mbere no ukorwo senator doi to relataga muno na senate ni tuthomaga macira maria moima senate maria moima national assembly tukarora kana ni mari in line na constitution na tukandika opinion tugaheana opinion ni twaheanire opinion ni undu wa watho ucio tukiuga watho uyu it's offending the constitution ohana CDF tondu CDF ni njega
nä kå rehe development no må mbunge akehewe mawä ra matarä make mawä ra maheirwo governor harä å ndå å mwe å kä te na nä kä o ndoiga political leadership na andå magä thiä gå thurana mamenye må no political leadership nä kuga rä rä å rie representative waku kana nä arutä te wä ra wake kana ararora wä ra wa governor getha aå rute na twä na thä na å mwe senators maingä rire senate ona mataikarä te ukiigua riu amwe nä manjia kurora governor getha makaingä ra governor no nginya twiyuri aya marenda kuingä ra governor nä kä marenda kuu matarenda kuruta wä ra wa senate political leadership nĩyo ĩna thĩna ti katiba ti devolution na nĩ tondũ governor harĩa marĩ o torĩa ngugĩte marenda kũruta wĩra ũrĩa national government ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra matekũrio ciũria mbeca ciothe nĩo maratũiria kũrĩa igũthiĩ hena budget process yandĩkĩtwo watho-inĩ no matikũmĩrũmĩra koguo rĩrĩ ke ngũhe rĩrĩ ngĩrĩkia ke njuge one positive example tondũ we have a failure twĩna rĩrĩ political leadership nĩ ĩfĩirĩte tondũ hena harĩ greed kwenda mbeca through corruption harĩ ũndũ ũngĩ nyonete this tũngĩmĩta envy tukona rĩrĩ mũmbunge arenda kũhana ũcio senator arenda kũhana o mũndũ wothe marenda gũcompete na kĩrĩa maracompitĩra nĩ harĩa hena mbeca Wanjikũ akaigwo nja no Makueni kengwĩre na Makueni nĩ tũĩ harĩ na impeachment process county ĩyo yarĩ ĩsuspendwo tondũ governor nĩ aregire rĩrĩ county assembly marĩe mbeca harĩ handũ mendaga kũrĩa mbeca akiuga rĩrĩ ĩci nĩ tondũ ndĩna hinya wa budget na nĩ governor othe mena hinya ũcio wa budget akiuga ndigwĩtĩkĩra makiuga nĩ tũkũ-impeach na mĩaka ĩrĩ matiahotire kũruta wĩra no mũico rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ watuirwo no reke ndĩkie aca onawe no nginya ona ũkĩrĩga andũ tondũ rĩrĩ mũiga tũtiheanaga solution ke ndĩmũhe solution na nĩho ũrorio atĩrĩrĩ nĩ andũ haha solution nĩ yakũrorio nĩ andũ atiriri haha on Twitter ekauga atiriri twina mundu etagwo Benson Kibwe haha na Kibwe aroria atiriri ati wira wa NGO ri kana ateteri aya a maundu ma muingi ri ati wira wao no gukararia no gutire hingo mokiraga makauga tondu ni twakararia nginya haha ri tukwenda muingi ona ne tuko tugicoka kuri we tuke kuri we senator mwadera heane solution nino Makueni nĩ kĩmekĩte wa mwanya ona angĩkorwo mĩaka ĩrĩ matinahota kũruta wĩra wa budget tondũ nĩ marũgamirio nĩ cira ũrĩa tuoĩ warĩ ho na in the end president nĩ atuire na akiuga cira ũyũ ũninwo maikare thĩ na maiguithanie Makueni mekĩte atĩrĩrĩ kĩndũ kĩretwo village governance makabanga andũ at the village level andũ acio magathurana getha magakorwo na village committees kuma village committees magakorwo na ward committees kuma ward committees mena sub county committees a citizens raia aya nĩo rĩrĩ mwena-inĩ wa planning mwena-inĩ wa budget nĩo matuaga nayo county government ĩgeka civic education getha rĩrĩ andũ aya makorwo marĩ informed makĩingĩra ũhoro wa budget nĩ mathomithĩtio ũrĩa budget ĩhana getha rĩrĩ magacoka makaheo mwena-inĩ wa corruption magacoka rĩrĩ tondũ mũraiga solution maiko rĩu rĩ ona andũ marageka magathondeka rĩrĩ in procurement harĩa haiyagwo hagaturwo rĩrĩ project management committee maiko teke twĩre Wanjirũ atĩrĩrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio ndarareka andũ arĩa angĩ marĩ ũguo nĩguo maroiga reke tũke kũrĩ senator hena kĩũria kĩmwe Wanjirũ aregire gũcokia tondũ NGO ĩthiraibaga na crisis nĩkuo maheagwo mbeca onao maondetagwo no ta rĩu mĩaka ĩyo ena rĩ nĩ maũndũ marĩkũ NGO tondũ maita maingĩ gũtuĩkaga methaga rĩera ta rĩrĩ makaria gũtirĩ hĩndĩ mathiaga kũrĩ maũndũ-inĩ marĩa megĩke-inĩ inyuĩ mũkĩmarora rĩ onao NGO wao nĩ mahotete gũteithia devolution harĩ mĩaka ĩyo ena nĩ acokirie kĩũria kĩu no igaca nĩ njugire nĩ ngwenda kuga atĩ ndicoketie ona ndorio kĩũria specific njuge atĩrĩrĩ no nginyagia tũgetha solution ta ũratuhe example ya Makueni na ũngĩrora Professor Kibutha Kibwana ekĩte rĩ
na system iyo ya keri ararumirira county development boards tuigite akoya maundu maria arona ni mega na no matithie county yake nikio athite kinya haria kishagi village ine arahuthia model ya county development boards todo etayari whatever you call to etayari guthikiriria na andu angi no mathikiririe ro nao na ni guthikaniriria gitiguo kuja no guthikaniriria woigate niguo woigate senators timatira utera on mara kuga maiti cia governor ninya begwiro njira andu othe maratuthikiria ni ndira defend gite gia senate ndiaroga maiti kia governor no ti kuga ati senator uraroga maiti kia governor ndena kihoto kiu tondu ni right ya mundu na gwicia no wegire professor Nyang' Nyong'o orio kiuria kiu Naivasha na kira mundu ucio amuria kiuria kio kimakuni kiuria gitari kiega tondu ni kihoto kia mundu kurugama giti kiria arenda kurugama to ne ona haria agota kurutira wira uria arenda kuruta kwa hiyo ndigwicia ni undu mwega no bwana kuga atiriri NGO world ku uri ni mukwenda first of all ndigukenda kuga othe aige anyure ni mukwenda mwabe mwoya ati buri uno wanyu nigetha mwatiga guthikagiriria muno na muroni maburi mangi nigetha mugetha solution citu igatuika ni homemade solutions igatiga gutuika ati ni andu angi maratuya toguo ni gwika tondu twina capacity ya ukuria bururi witu ko gutie na ungumania ko gutie na uhahami ko andu mara kurutira bururi witu wira ora maundu ko makirutira bururi witu wira no ko ni gurira kwira NGOs bia iria mwiko mwina cio ke tucihuthire kuhota kuempower Wanjiku akahota kuria kiuria wega kirenda kuria governor na akamenya budget irathomwo hindi iriku mugatuika proactive mutuike proactive mukera andu kurathi gwike kwa muthenya muna na tugakorwo kuo tugara uko twina inywe no ti gutuika auditors atati murarora maundu maria mathiru mura kuga ati gutiathire wega no nginya mutuko muri part and parcel akuga akuheana uria maundu maguno ko magithini wa counties na cirocio ya county development boards na niene gugete godo igatiriri ne toy uhoro wa division of separation of powers ne toy no economic development na political development ya buri witu de kinyete hare ati no gunyo tinani maundu mau uge ati iyo ne igoti o ne president iyo ne parliament ati matigara ndia to kwena separation of powers kira kena batahari mundu wothe wa Kenya umuthi ne gukuria buri witu ne kwarahura Wanjiku ati guthukumaga dola ciringi 300 muthenya akuta ukinya ciringi 1000 muthenya which is about dollar ta 10 kana makiria wewe twera kumenya na Wanjiku reke kuhoro Wanjiku tinta na kumenya atika kwena magoti kana kwena presidency kana kwena legislature kana kwena parliament Wanjiku arenda kuona ati ena irio ciemetha-ine yake Wanjiku na ndoya ati we county government Wanjiku no ekutinda gitira no county government ora mawira magaya nitu Wanjiku era kumenya ati ndathi thibitari ni gukora ndagitari na guthondeka na ne kuhe dawa na ndaigite kioski yake na hauja kana governor yake kioski yake na hauja ya kuga ati gutire na dawa nigetha ate dawa iguru thina wa kioski yake hiyo ndio interest ya Wanjiku na Wanjiku ndakona maundu maingi Wanjiku ni mundu very faithful na Wanjiku akoragwo akibata wa Wanjiku no kuona ati maundu ni marathi na mbere ura maguno mwana wake ni athoma cukuru mwana wake na nguo cia kwihumba ena irio cia kuria na ena nyumba angiikara muhuru ni Wanjiku enda kumenya na utirokera Wanjiku maundu maingi ati cia batiri cia ikurukire ati maundu mau Wanjiku ndakwena bata muno aida kuona solutions ila cia kuburi wake guthi na mbere teketuke kuriwe ndagitari Gacie ni uthomithitie na ugeka consultation kuri kuruka ruhonge rwa UNDP thini wa kinya maburi maingi thini wa Africa na tuonanga ta miaka eno na tiga ndonyo etagwo ni ndonyo ya mawoni mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu ri weta muthomiri twina kihonia twina kihonia na ngwenda kuhutia horo wa NGO yuge this is my opinion ndigwicia ni interest ya NGO for devolution kuruta wira tondu ucio ni gwira ule marutaga kuratu kama magienda ciage guthie na mbere niguo mone mbeca niguo marutaga ongorora budget cia NGO 60% ithia administration ni ke mishara na allowances na mishemanio na accommodation na per diem 40% ni ithia to development haha yegutwira 3 kile expect kuma hariwe na moto iyo ya Makueni ije expect letwira turajubricate model eno county ithano these are pilots ino na succeeded ugu ni gwigia akiuga tondu kaingĩ makoragwo NGO harĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo pathologist
athĩnjaga mũndũ kũmenya kĩrĩa kĩramũkuire kĩrĩa kĩramũragire akanyakua nĩyo nĩyo mindset ya NGO matwĩraga ũrĩa kũrahanĩkire handũ matuĩke diagnostic matũrie atĩrĩrĩ nĩtũrona nĩ kũrathiĩ ũru tarĩu nĩrĩigua kiugo ũhoro wa Makueni au ingĩciria akũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũroka SGR nĩ ĩrahĩtũkĩra kaunti ĩyo rĩ thirikari ya Makueni ya kana environment rĩ nĩ atĩa Wanjikũ angĩ-benefit na reri ĩyo na nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha Wanjikũ kũgĩe na trickle down effect ya reri ũguo nĩguo ingĩ-expect kuma kũrĩ o kana kũrĩ thirikari ya Makueni. It's significant investment na nĩ tũĩ nĩ kũrehe lipo gwĩciria njuge nĩ marutaga wĩra mwega but nĩ tũkwa tũgĩe na theory ĩretagwo theory of complementary atĩ ĩrahũthĩra mũndũ wĩtagwo NGO thirikari ya county na national government. Rĩu njuke harĩ kĩũria kĩhonia nĩ very simple planning. Ũngĩrora ile metaga integrated county development plans ciao rĩ they are good in books. No ũngĩrora nĩ ciaga indo ithatũ kĩndũ gĩtagwo implementation matrix mako implement atĩa budgeting ũrĩa magwĩka nĩ mahete component icio budget nĩ mahete kĩndũ kĩa mũico kĩndũ gĩtagwo monitoring and evaluation. Tũngĩgĩa na plan njega na nĩguo gwĩciragia Wanjirũ akuga atĩ nĩ ithuĩ nĩ tũrateithia county ku plan na ku budget na ku monitor na ku evaluate. Remember nyambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo theory of change kucia nĩ amĩwe ũgĩkore jiji wa kũgemea theory of change theory ya change kuga atĩrĩrĩ our objective nĩ kuga atĩrĩrĩ ahena example ya Murang'a atĩ last year tũragethire mbembe makonia 2,000 tũgĩthiĩ mĩaka 5 rĩ tũkũgetha 10,000 no nĩguo tũgwĩka na icio nĩcio mbeca nĩgetha tuge tũmire from 10,000 to this gwĩciria tũngĩgĩa na plan njega tũndũngĩra budget inĩ tũngĩra cia county rĩ makĩ budget rĩ nĩ ũrigagwo nete marenda gwĩka na mbeca icio koguo tũngĩhe priority tuthikĩrĩrie na civic isi education rĩ tiũru ona governor kana mekuo do a scientific survey ũria andũ nĩ atĩa marenda nĩgetha it will be informed tondũ nĩ ũkamera ũũ nĩguo mwanjĩrie na ndĩreciria Wanjirũ model yanyu nĩ mũkũduplicate to as many counties aikone na turuta wĩra kĩu nĩkĩo kĩhonia. Atĩrĩrĩ tũtigĩtie ndagĩka 9 na nĩ ngwenda twanjie gũtiriha na tũkwanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ haha he mũtumia ũretwo Edith Mũturi na Edith arauga atĩrĩrĩ atĩ I work for NGO and the truth is that they like crisis and promote failed government. Atĩ arutaga wĩra na NGO na atĩ nĩma nĩ mwendete huhũkanio na rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ thĩ. Akauga Francis Nakengodi akauga no Gabriel Jojo akauga nĩ mano aria ma atĩ NGOs ici nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra mũnene thĩinĩ wa thirikari no rĩu ũrĩa ndĩrenda twĩke nĩ tũcarie kĩhonia atĩ nĩ tuonire o ũrĩa twĩrire kĩambĩrĩria harĩa mũiguo rĩ tũkĩũruta na mahira rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tuone atĩ thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ irarutithania wĩra hamwe na to kũrutithania wĩra tu atĩ nginya Wanjikũ harĩa rĩrĩ nĩ araigua atĩ thirikari ici nĩ iramũkinyĩra. Ingĩenda kuga rĩrĩ kĩhonia kĩmwe nĩ public participation na nĩkĩo ngwenda kuga model ĩyo ya Makueni nĩ revolution. Tũririkane katiba itũ is a revolution tondũ ũrĩa ĩkĩte nĩ kuga rĩrĩ hinya waheo Wanjikũ accountability ũhoro wa ufisadi ũninwo political leaders mathĩke kũrĩ Wanjikũ ũkona rĩrĩ katiba itũ ĩrenda gũcenjania ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarithia governance nĩkĩo as NGOs tũtingĩaga kũhũrana na thirikari tondũ thirikari is in the old mindset na tũrenda maingĩre new mindset. Makueni ũrĩa mekĩte ngetha mahũrane na ufisadi very practically mbeca iria nyingĩ ciagĩrwo procurement mahingũrĩte process ya procurement magathondeka committee iretwo project management committees ikaheo BQs ikaheo the right ya scrutinize contractors. Gũtirĩ any public project Makueni itarĩ na PMCs nĩ kuga Wanjikũ nĩ kuga citizens harĩa marĩ nĩ mararora ũrĩa
thirikari irahuthira mbeca ucio ni mwena wa ufisadi. Priorities ye tondu riu ni mwe organizete na mwena regular meetings at village level, makoragwo na meetings every twice a month kwaririria uria maratwarithia maendeleo. Makueni mangiheo space mathie na mbere gwika uguo mareka ni ukuona a big difference. Already governor ni aroigire riri ni mara implement universal healthcare, getha healthcare ikorwo iri free. As an institution, digiuga uria twikite ni ku represent all the other NGOs, tondu NGOs ni nyingi, ni kurecia humanitarian aid, kurecia human rights, itetagira andu those who are imprisoned or whose rights are infringed. Taithu tukoragwo turi mwena wa governance, turoraga social accountability, tukarora kana parliament, kana senate, kana national government, kana county government ni mararumirira watho. Iyo niyo mandate itu. Koguo ngitwira tuthie twajie gwika agriculture no njuge riri, then you're being unfair to us. Tondu kuri NGOs cia gwika agriculture. I believe NGOs ni mageretie. Of course NGOs itire budget ya thirikari, not that big budget. So tire hagwo this in other countries, democratic countries. Tondu democratic countries recognize ni hari space ya NGOs, metagwo civil society. Kenya gutire democracy. Ne kure democracy, no values cia leadership, ti democratic. Tondu Makueni, by the way, are supporting civil society. Ni marama support mwena ine wa civic education na makama resources mahote kuruta wira. Getha riri maka hold government to account. Koguo igienda kuga thina uria twinaguo ni political culture, ti watho, ti devolution, ne atongoria aria maratu represent. Kana ne MCA, kana ne governor, kana ne senator, kana ne MP, kana ona ito isio sheiguru. We have some good leaders, but we have twena atongoria ingi muno mari na old mindset ya kuria, kwaga kuheana information, kwaga ku consult. Na hau niho tubataire kurora. Na I believe process ino ya Makueni ni kiambiriria. Atliri Derito. Tuke kwi mundu gwetwo mheshimiwa haha. Mheshimiwa gutuikire ati wira wa Senate no nduthurano. Ati kou riu mwareherwo governor mukamba mukamutukura bara acoke eherio. Na ati ona mutirarora maundu uria magiro no ko makihana wira uria mukoretwo muhetwo ni mundu gwitwo Wanjiku, na nikio kuratuiko na matiramenya wira wanyu wa Senate niki andu mekwenda kumenya wira wa Senate ni uriku na guceme guthi mamenyete tondu ino tio Senate ya mwisho kwa andu meriragiria Senate ni no ndengithira so ngeni no nginya devolution ithire na devolution ingithira ni kumetwo acoka thutha handu hanene muno makiria Senate utikona bara na ukarora na nigwenda murithoma tondu kwena report ithondeketwo ni committee ya public accounts na account ikomine yumite already na ni mukwenda muthome Nderitu na Michael Jenga ni muthome na ni cia account icio ngine cikuma ni kuma itoimite na mugucithoma ciothe na ni mukona ira Senate irutite wa ku oversight account icio ino amuhuthirire wa mbeca. Senate gutikona andu mati understandaga atiria Senate arari horo account yake kana kari horo account na wira wake wa oversight wa kurora kana indo cia muingi ni irahuthirwo wega ni wira araruta na ngwenda ukwira na uthikiririe muno urikona kundu Senate makome na ndugu muno na governor ati matiuranagia ciuria na gutimurona gore ungi agika uru ari rutarathi wega he undu taragoma na tondu ni kuga ati ira maundu mothe magithi wega muno thini wa account iyo kana hakina mubango uthondeketwo thini wa account iyo no Senate ona kono waturia twaciraga ciro wa twatahitukiga bill ino ya ithurano kucia no wonire gwitutie na baro na hanini twacirire na tuki debate andu othe na tuika voting na tukihotana ya twahotanire koguo ithuĩ turutaga wira kuringana uria watho ugite na katiba yugite no ngwenda kuga atiriri njoke haria nigetha tondu atari gutira turatire hajuge atiriri kihonia kia nindu na gikwo thini wa maundu ma devolution ri undu wa mbere no nginya turwe na ungumania haria hothe uri hata gutigithiria ate kuiguanira tha na koguo EACC ri njoke hari EACC Anti Corruption Commission ri ne mekwenda matie utinda magituthiururukia matwire ni horo ni uriku urarutwo na njira iriku tondu nyama gwetwara wetagwo lifestyle audit horo ni mekire lifestyle audit indo nyingi muno cia account ni igicoketio thini wa account tondu aigeo matigota gutariria
kuri na ndiye ndiwa gutonga ne kindu kiru guti kindu kiata guthoreka bia na gutonga no no nginya ucithoreke na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ũngĩthiĩ kwa anti corruption commission maruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ okũgeria tu gwĩka icio lifestyle audit rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ wahota kuona kaunti yanyu kana ĩyo ĩngĩ ĩgĩtuĩka atĩ kwĩna indo cia mũingĩ kwĩna nyũmba yakĩtwo kũna na indo cia mũingĩ kwĩna mbeca citwarĩtwo bengi-inĩ na indo cia mũingĩ wone igĩcokio na wone ciambĩrĩria gũcokio na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makamenya atĩ indo cia mũingĩ ti cia mũndũ binafsi na one of the biggest problems twĩna ya devolution rĩ ti tondũ devolution nĩ njega mũno njugĩte matata 10 mũthĩ no nĩ tondũ corruption kana ungumania nĩ waingĩrĩire gatagatĩ gũtuĩka mbeca itirakinyĩra Wanjikũ ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na Wanjikũ agĩrĩirwo kũmenya kũrathiĩ na mbere nĩgetha indo ciake irĩo atekũmenya kũrathiĩ na mbere no rĩkorwo twanina na tũgĩe na ĩrĩa ĩtagwo na gĩthweri uwazi kana uwazi nĩ transparency twĩka maũndũ mothe ici nĩcio mbeca twĩ nacio na ũguo igatĩ makuĩ nĩ gũthiaga icio mbeca twĩ nacio tũrenda gũcihũthĩra ũũ na nĩguo tũgũcihũthĩra kwa rĩu tũreka rĩ rĩu nĩ tũgũkĩona atĩ no tũgĩe na solution ya devolution tondũ idea ti capacity gũtarĩ na ti mabataro gũtarĩ no nĩ andũ matenda kũhũthĩra mbeca icio ikinyĩre mũingĩ tondũ menda gũcihũthĩra ũrĩa mekwenda gũcihũthĩra atĩrĩrĩ ndagĩka citũ nĩ ithirire no ngwenda tu ndagĩtarĩ o nuthu ndagĩka ũtwĩre rĩu kĩhonia nĩguo tũkĩrĩkie tabarĩra na ngĩtũmĩra ona kaunti ya Nyeri rĩu no haya ona kuwa kiumĩte mũkoro-inĩ ũguo ngugĩte na ngwĩciria ithuothe atatũ tũraria ũndũ ũmwe na ngwĩciria no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo combo mũkimo wa point icio ithatũ ngauga kĩndũ nĩ kũhũthĩra resources wega noguo senate auga kĩndũ gĩtagwo corruption na ndĩreciria na niĩ ndĩ njũĩ twathurana kuma August nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na ndĩreciria kĩndũ gĩtagwo tuga what are the learned lessons ndĩreciria maũndũ marĩa twathoma tũgĩthiĩ forward nĩ tũtikũmacokera na ndauga we must plan tugaga jenga ũngĩaga kũ plan ũra plan kũ fail koguo no mwaka tu plan na no rĩo tũngĩ succeed thengiũ mũno ndagĩtarĩ ndiritu no igwo ũhoro ũcio na andũ nĩ makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ Martin Duati arauga atĩ akĩhũthĩra ciugo cia Mheshimiwa Ken Gitura atĩ thĩna ti devolution thĩna nĩ andũ arĩa mehokeirwo makaunti maya Gabriel Jojo na kĩndĩ tambo-inĩ mũno akauga atĩ thirikari ndĩkoretwo instantly intended devolution to revert back monies atĩ thirikari nayo nĩ ĩkoretwo na ikienda maundu maya mbeca icoke na kũrĩa cimacokerere Francis Godi Kivue nake arĩo mĩtambo-inĩ nake akauga niĩ ndionaga Wanjikũ agĩteithĩka na devolution na Francis arauga atĩ kaba tũcokie gatiba ĩrĩa ya ngũrũ maica macoke ũrĩa hena ũngĩtagwo Samuel Ndathe auga atĩ ndarona devolution tĩrutĩte wĩra kũrĩa Nyeri na kari horo igi polytechnics ni andũ nĩ matete mawĩra na kwa nĩ metereire itua rĩa igoti Star Martin nake akauga wathani wa matũra mwananchi wa kawaida kana Wanjikũ ndakoretwo nake akĩũrio ũtaro akĩũrio ũrĩa arenda atĩ a man is being ignored for his basic needs ya ũhoro wa kũũria ciũria na hana ũtũragia atĩrĩrĩ na tondũ ti ciana ithuranaga rĩ andũ mathuranaga no kĩũria no ti ciana igĩthuranaga nĩ andũ mena mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ kaĩ mathuraga andũ mataramenya wĩra ũrĩa ũkĩrutagwo twambe tũcokerie ngatho cia mwanya kũrĩ ageni aitũ arĩa megũkĩte ũmũthĩ Mheshimiwa Senator Kĩndũ Gĩtura twacokia ngatho wega woneka wĩna kaũndũ kana acha nĩ kwenda ira ndĩrarĩ Mũrang'a na nĩ tondũ nyendete mũno kũ promote taranda cia andũ na ndamĩenderoka ngũkũ na ikaro na inyi ekũrutagwo mũgumo-inĩ Gatanga na nĩ harĩ mũtumia mwarimu mũrutani mũrutĩte rwĩmbo rwa Ngai rwa kũinĩra Ngai rwĩtagwo ngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno etagwo mwarimũ Helen Mwangi na icio nĩcio talent ya twenda gũkũria tondũ rwĩmbo rũu wathiĩ kwanyu Nyeri wathiĩ kũrĩa guothe kũrũ guothe thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki na kanitha iria ingĩ nĩ kuona andũ maracokeria Ngai ngatho nĩ amateithĩtie agakĩanĩrĩra na gĩkeno na ndemwe nĩ ngũmũgweta harĩ inyuĩ tondũ nĩ ngwenda tondũ mũrarutĩra mũnene mũno ta Inooro
muno au kinyira andu aitu ano nyende tare muno na kahinda mwite mutumia ta mwalimu Helen yoke guku mumurie nyimbo iria arutete ri negwetwo no gene muno nigetha andu mone ati revolution ni rahe andu opportunity ya kuria talent ciao iracoka igakinya thini wa bururi we wothe mukira kenu akora yo ni agetwo ni talent talent no gene negagwa gene muno wadiuko no gere kejuge gicoke gatho kuri inywe muno ni gutwita tuke twari horo cio munene muno wa devolution na njira ndothe maratuthikiriria ni wega muno ni gututhikiriria na njira ndimwe inoro murutaira mwega muno ya murathime na mukinyire hau. Asante Daktari Stephen Gachie ukiuga horo thank you muno ndakena gukorwo guku na hari kaundu kahutiti na njira nene no nyende gwacokera njuge andu akuria gwitu Nyeri especially the county ya katika hinda ka haro gaka ni kahinda ga kuta wira mieri 6 itigaire nigetha Wanjiku ria tukuri define akiye na benefit ya devolution. Asante Wanjiru ni wega muno thiini wa wira witu turoraga public participation no nyende twiyumiririe ngoro muno na tutige kuona kiria gitara succeed tuone haria hara succeed na twetikire kuruta wira witu turi citizens twiyumirie tuthurane kwina thayo na tuthie na mbere kurutithania wira na county government. Asante sana tuge ni ngatho nyingi muno nyingi kuri mwiroreri witu ria uratwirorera tabarira ya Kimuri ni thiite muno na andu ingi ona ni nderirwo handu drari andu athika ati mukira rucini makiuga ni Kimuri na andu aria marerorera nio macokete gutwira atiriri ati no mende tabarira ino yanjagie gatena tene hanini na tukamwira ni tuiguite kiriro kianyu na ni tuiguite mateta manyu na kwanjiriria muthenya wa rucio tabarira ya Kimuri iria njagia thaa 3 kererere cia rucini niguo tugoka tugitiri thaa 5 cia rucini arake no magatutumira arata itu ati no mende cokero hwaini riu tugakimera atiriri na ndoigwa director no arakiaria ri director ukimenye andu ni marauga ati ni marenda kuona hwaini tukwenda ukira andu atiriri mucakehiri na mucakeruti mutwerekeire githurano woro akwaragiria horo wigie macio ta maria marenyerikana mona kana kuria kungi ni horo wa andu guthura andu mekumatongorera kwagiriire ithuĩ na niĩ na niĩ njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ tũcemanie rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ngũcokera rĩngĩ tũcemanie rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kimuri nĩ ceceni ya Inoro niĩ njĩtagwo Michael Njenga na Nderitu Ihura njamba ya mũtindie thayũ na mũrĩmie gũkumia.